Ũndũ ũrĩa ũngĩgocithia Baba nĩ atĩ mũciare maciaro maingĩ nĩguo mwĩonanie mũrĩ arutwo akwa. Kei tũhoe. Mwathani mwega, nĩ twagũtĩa rũciinĩ rwega twĩ mbere-inĩ yaku, tũkĩneana harĩwe nĩgetha ũtwarĩrie o ta ũrĩa ũtwendeire thĩinĩ wa kiugo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũgeithia na ngamwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ mwega nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Karibuni. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Isaia 44, gũthoma kuma mũhari wa mbere kinya wa gatano. Na rĩrĩ tathikĩrĩria we Jakubu, ndungata yakwa, o we Isiraeli ũrĩa thurĩte. Jehova ũrĩa wakũmbire na agĩgũthondeka ũrĩ nda ya maitũguo, o ũrĩa ũrĩgũteithagia, ekuga atĩrĩ, tia gwĩtigĩra we Jakubu ndungata yakwa, na we Jeshurun ũrĩa niĩ thurĩte, nĩgũkorwo bũrũri ũrĩa mũng'aru nĩngawũitĩrĩria maĩ, nakuo kũndũ kũrĩa kũmũ nĩgũgathereraga tũrũĩ. Naruo rũciaro rwaku nĩngarũitĩrĩria roho wakwa, nacio njiara cianyu ndĩcitĩrĩrie kĩrathimo gĩakwa. Nĩmakaingĩha ta nyeki ya gĩtuamba ĩkunũkĩte, ona kana mĩtĩ ya mĩribina ĩrĩa ĩkũraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Mũndũ ũmwe nĩakoiga atĩrĩ, niĩ ndĩ wa Jehova, nake ũrĩa ũngĩ akeĩtania na Jakubu, nake ũngĩ eyandĩke guoko-inĩ gwake atĩ ndĩ wa Jehova, na etue rĩtwa rĩtanĩtio na Isiraeli. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Mathayo 3, mũhari wa 7 kinya wa 12. Na rĩrĩa onire Afarisai na Asadukai aingĩ magĩũka hau nĩgetha mabatithie, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nduĩra, no ũmũhete ũhoro atĩ mũũrĩre marakara marĩa makirie gũka. Ciarai maciaro maringaine na kwĩrira, na mũtikeĩre na ngoro atĩrĩ, ithe witũ nĩ Iburahĩmu. Ngũmwĩra atĩrĩ, Ngai no atũme mahiga maya matuĩke ciana cia Iburahĩmu. Ithanwa nĩrĩige itina-inĩ cia mĩtĩ, na mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩũgatemwo wũikio mwaki-inĩ. Niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ mwerira, no thutha wakwa nĩgũgũka mũndũ ũngĩ ũrĩ na hinya kũrĩ niĩ, na ndiagĩrĩire ona kũmũkuĩra iratũ ciake. We akamũbatithagia na Roho Mũtheru na mwaki, gĩtarũrũ gĩake akĩnyitĩte na guoko. Nĩagatheria kĩhuhĩro gĩake, na acokererie ngano yake ikũmbĩ, acoke acine mahuti na mwaki ũtangĩhoreka. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa Roho Mũtheru agĩtũhotithia gũciara maciaro. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na kahe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ ndĩ na kwĩrirĩria kuma ngoro-inĩ yakwa wa gũciarĩra Mwathani maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Thĩinĩ wa maandĩko maya twathoma, Ngai aragĩrĩria ũhoro wa gũcokereria andũ a Isiraeli, na njĩra ĩrĩa amaragĩria nayo nĩ ũhoro wake wa
wa kũmacokereria, na njĩra ĩyo ya kũmacokereria nĩ wahananĩtie na ũhoro wa bũrũri mũmũ mũng'aru, akĩunithĩria maĩ, na kũndũ kũu kũmũ gũkĩgĩa na tũrũĩ tũgũtherera. No nĩguo amerire, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa mũng'aru nĩngaũitĩrĩria maĩ, na kũndũ kũrĩa kũmũ nĩ gũgathereraga tũrũĩ, naruo rũciaro rwaku nĩngarũitĩrĩria roho wakwa, nacio njiara ciaku ndĩciitĩrĩrie kĩrathimo gĩakwa. Nĩmakaingĩha ta nyeki ya gĩtuamba ĩkunũkĩte, ona kana mĩtĩ ya mĩribina ĩrĩa ĩkũraga hũgũrũ-inĩ cia njũĩ. Na wa mbere ũhoro ũcio wa bũrũri mũng'aru rũng'ũrĩ-inĩ, kũndũ gũtarĩ kĩndũ, gũitĩrĩrio maĩ gũtuĩke gwa kũmera nyeki rĩngĩ, na gũkũre mĩtĩ ta ĩrĩa ĩkũraga kũndũ kũrĩa kũragerera njũĩ kana rũĩ rũratherera. Nĩ kwariaragio ũhoro wa Isiraeli na ũrĩa matario ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro yake nao, ũhoro wa kwaga kũmũciarĩra maciaro ma ũthingu, magakorwo matariĩ ta bũrũri mũmũ mũng'aru ũtarutaga maciaro, ũtarĩ kĩndũ. Na njĩra ĩrĩa ameragĩra ya kũmonia ũtugi wake nĩ kũmaitĩrĩria maĩ, kũrehe tũrũĩ njũĩ cigũtherera, kũmera rĩngĩ kwa nyeki thĩinĩ wa kũndũ gũkũ kũmũ, na gũkũra kwa mĩtĩ. Akaria ũhoro wa kũmaitĩrĩria roho wake mũtheru. Na mbica ĩno ĩ haha nĩ mbica ya ngoro ya mũndũ o wothe. Ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩtarĩ na ũhoro wa roho wa Ngai ĩtangĩhota gũkũra kĩndũ, na ĩtangĩgĩa na maciaro mega ma gũkenia Ngai. Thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai atũheaga roho wake mũtheru, na roho wa Ngai atuĩkaga ta maĩ, agekĩra ngoro-inĩ ya mũndũ ũhoti wa gũciara maciaro ma gũkenia Ngai, akoinithĩria ngoro icio wega wa Ngai na njĩra ya roho wake. Mũndũ ũtangĩhota gwĩka wega akahotithio nĩ roho wa Ngai gũciara maciaro, na ũndũ ũmwe ũgwetetwo haha nĩ ũmĩrĩru ũrĩa umanaga na gũkorwo kwa roho mũtheru thĩinĩ witũ. Mũndũ ũmwe nĩ akoiga, niĩ ndĩ wa Jehova, tondũ rĩrĩa roho mũtheru oka igũrũ ritũ nĩ atũheaga ũmĩrĩru, tũkoimagara tũgaciarĩre Ngai maciaro twĩna ũmĩrĩru wa roho. Nake ũrĩa ũngĩ aketania na Jukufu, no ũndũ ũyũ no ũkuĩte ũhoro wa andũ a ndũrĩrĩ magĩitĩrĩrio roho wa Ngai, andũ a ndũrĩrĩ o mũtamahiga, ngoro ciao ikĩhehenjwo
na othe makĩĩtania na Ngai ũyũ nĩ ũndũ Roho wa Ngai igũrũ rĩao, na magetanio na Isiraeli. Ũguo nĩ kuga magetanio na rũrĩrĩ rũrathime, tondũ nĩ maitĩrĩirio Roho wa Ngai. Andũ matangĩhotete gwĩtanio na Ngai, andũ matangĩciarĩra Ngai maciaro, nĩ ũndũ wa kunithĩrio rũĩ rwa wega wa Ngai na magaitĩrĩrio Roho, makahota gũciarĩra Ngai maciaro. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ nĩ rĩrĩa Johana Mũbatithania onire Afarisai na Asadukai aingĩ magĩũka nĩgetha mabatithie, na akĩmera atĩrĩ, inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nduĩra, no mũhete ũhoro atĩ mũũrĩre marakara marĩa makirie gũka. Ciarai maciaro maringaine na kwĩrira, na mũtikeĩre na ngoro cianyu atĩrĩ, ithe witũ nĩ Iburahĩmu. Ngũmwĩra atĩrĩ, Ngai no atũme mahiga maya matuĩke ciana cia Iburahĩmu. Ngai ena ũhoti, na ithanwa nĩ rĩigĩ itina-inĩ cia mĩtĩ, na mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ ũgatemwo wũikio mwaki-inĩ. Niĩ ndĩmũbatithagia na maaĩ mwerira, no thutha wakwa nĩ gũgũka mũndũ ũngĩ ũrĩ na hinya kũrĩ niĩ, na ndiagĩrĩire kũmũkuĩra iratũ ciake. We akamũbatithagia na Roho Mũtheru na mwaki. We ũcio wĩ igũrũ rĩakwa akamũbatithagia na Roho na mwaki. Na ũndũ ũrĩa warĩtio haha nĩ wa gũciara maciaro maringaine na kwĩrira, na maciaro maya maraciarwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Na handũ haha Johana aragia ũhoro wa gũka gwa Kristo, na ũhoro wa kũheo mũtũrĩre mwerũ, nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa kũiyũrio, kũbatithio na Roho, na nĩgetha tũhote gũciara maciaro maringaine na kwĩrira. Tũtingĩhota kuga twĩna Roho tũtekwaria ũhoro wa gũciara maciaro ma Roho, na tũtingĩhota gũciara maciaro ma Roho tũtarĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩ Roho wa Ngai ũtũhotithagia gũciara maciaro ma Roho, na tũtingĩtwa etĩkia tũtagũciara maciaro maringaine na kwĩrira. Ngoro nyũmũ mũno, to Johana Mũbatithania oigaga atĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũgarũra mahiga matuĩke ciana, rũciaro rwa Iburahĩmu. Na ngona mahiga mamwe magarũrĩtwo, andũ matarĩ na muoyo ona hanini, marĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ithuĩ arĩa tũkinyĩirio wega wa Ngai, andũ omũ mũno ta mahiga matanyitaga ndeto cia Ngai, tũrehetwo ũhoro-inĩ wa gwĩtwo ciana cia Ngai, tũgetanio na rũciaro rwa Iburahĩmu. Na ciugo icio tũgũthomete ciroiga andũ nĩ makeĩtanagia
na Isiraeli nimakeĩtanagia na rũciaro rwamũre marĩkia gũitĩrĩrio Roho Mũtheru na matuĩke a gũciara maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Mũtũũrĩre witũ wa wĩtĩkio nĩ mũtũũrĩre wa gũciara maciaro, na maciaro marĩa tũciaraga nĩ maciaro ma Roho moimanĩte na gũkorwo twĩna Roho wa Ngai thĩinĩ witũ. Na maciaro maya ma Roho nĩ maciaro marĩa makenagia Ngai moimanĩte na mbeũ ya Ngai ĩrĩa ĩgĩte thĩinĩ witũ na ũndũ wa gwĩtĩkia na kumbũra Jesũ Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia wa mũtũũrĩre witũ. Ũndũ ũcio ũgatũtwarĩrĩria atĩ twakorwo twĩ thĩinĩ wa Roho no nginya tũciare maciaro ma Roho. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Thaburi ya mbere, Thaburi ya mbere iroiga atĩrĩrĩ: kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwarana na ũtaaro wa andũ arĩa aganu, kana akarũgama njĩra-inĩ ya andũ arĩa mehagia, kana agaikara gĩtĩ-inĩ kĩa arĩa manyũrũranagia. No rĩrĩ, nĩ watho wa Jehova akenagĩra, na agecũranagia ũhoro wa watho wake kũrĩ mũthenya na ũtukũ. Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maĩ, naguo ciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya, na mathangũ maguo matihohaga. Na rĩrĩ, ũndũ wothe ekaga nĩ ũgacagĩra. Thĩinĩ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Roho, Roho wa Ngai ahananĩtio na maĩ, na gũkorwo tũgĩtwarana nake gũkahananio na kũhandwo kũrĩa maĩ mathereragĩra. Wakorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa Roho na atwaranaga na Roho wa Ngai nĩ aciaraga maciaro hĩndĩ njega, hĩndĩ nginyanĩru na ĩtarĩ nginyanĩru. O ũrĩa kũhana, kwĩ maũndũ mega mũno kana kwĩ maũndũ maritũ. Rĩrĩa tuonete maũndũ ma gũtũkenia ona kana rĩrĩa tũritũhĩirwo, either ngoro-inĩ kana meciria-inĩ kana mĩhuko-inĩ, maũndũ-inĩ o macio mothe mũndũ nĩ aciaraga maciaro hĩndĩ njega kana ĩtarĩ njega, hĩndĩ hũthũ kana hĩndĩ nditũ, tondũ Roho wa Ngai e thĩinĩ witũ. Nĩ twĩtĩtwo na mwĩtĩre wa gũciara maciaro, na tũgacoka tũkaheo Roho Mũtheru, nĩgetha Roho Mũtheru e thĩinĩ witũ agatũhotithia gũciara maciaro ma Roho. Ti wĩra witũ twĩ ithuika. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ kwĩrekereria harĩ Roho wa Ngai na gũikara thĩinĩ wake, nĩgetha tũhotithie gũciara maciaro macio maringaine na kwĩrira. Na tũngĩciara maciaro macio twaikara twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, tondũ wĩra wake nĩ gũtũhotithia gũciara maciaro ma Roho. Thĩinĩ wa buku ya Agalatia
ithano mũhari wa 22 igati no rĩrĩ maciaro ma roho nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na kũiguanĩra tha na gũtugana na kwĩhokeka no horeri na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ macio gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo nao andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩmambithĩtie mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciayo na merirĩria mayo. Angĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho-rĩ, kĩrekei tũtongoragio nĩ roho. Rekei tũtige gwĩtĩĩa kana kũgitana kana kũiguanĩra ũũru. Maũndũ marĩa ma mũtũũrĩre-inĩ witũ ma roho marĩa monekaga rĩrĩa tũraciara maciaro ma roho nĩmo maya mandĩkĩtwo nĩgetha tũkamenya twĩ thĩinĩ wa roho-rĩ nĩ maciaro marĩkũ tũciaraga na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũhotaga gũkenia Ngai na nĩ maũndũ marĩkũ twĩthemaga rĩrĩa tũtongoretio nĩ roho. Nĩ maũndũ marĩkũ matanyitaine na maciaro ma roho. Nĩ kũrĩ maciaro ma mwĩrĩ na nĩ kũrĩ maciaro ma roho. Maciaro ma roho maumanaga na gũtongorio nĩ roho na kũreka roho wa Ngai athamake na athamaka mũndũ nĩ akoragwo na maciaro ma roho thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Twĩtĩtwo gũciara maciaro, twĩtĩtwo na tũkaheo roho mũtheru ahana ta ũrĩa mũgũnda unithagĩrio maĩ nĩgetha ũgĩe na maciaro. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ tũhete roho mũtheru nĩgetha tũciare maciaro ma roho. Mwathani ũndũ wa wega waku tũhotithie na ũkinyanĩrie njĩra yothe ya mũtũũrĩre witũ tũtuĩke andũ magũciaragĩra maciaro na tũhauguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.